Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.
mwathani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge na inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya
mundu cio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
nari. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
twaria tiga tũrakarana ndũkae kwĩhia ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Tagasiga kari na mwaki nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu mũrathime ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũre
gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra ndũa cia mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arogocwo ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo, rĩa kũgoca, rĩa kwambararia Ngai, na rĩa gũkorwo twĩho ũthamaki-inĩ ũyũ, tukiuga Jesũ nĩ mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno itũ mũrata wa Ngai. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani, o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ ngatho na gĩkeno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gweterera. No ngwĩraga nĩ wega rĩngĩ kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo cigana ũna, na nĩgetha onawe ũkameditate ũndũ ũrĩa ũreka na ũrĩa ũrabanga. Ngai witũ amũrathime mũno inyuothe arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana Yesu apewe sifa. Rekei tũhoe na twĩhoke Ngai nĩgetha twambĩrĩrie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ twakenio nĩwe nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ tũiguĩte nyĩmbo nyingĩ ona tũkamenya wĩ mwega mũno. Ũthamaki waku ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Hinya waku nĩ mũingĩ, we Ngai kĩgongona gĩtheru. Tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩ thengio nĩ tondũ mahinda macio no maku, magũgũteithia na magũkũgoca mũno na magũkwambararia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no ũgathamaka matu-inĩ. Tweiga moko-inĩ maku Jesũ tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũnyite na tũigue maũndũ marĩa marĩ ho. Thanĩ ciaku na hinya nĩ waku. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali, makwaga kũinamĩrĩra mĩhianano,
makwaga kuinamirira Ngai iria itaiguaga na itahihagia. Tugutura twambararĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhoyagwo na akaigua na akaheana. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge na atumia, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. He roho wa ũmenyo, he roho wa ũgĩ, he roho wa ũtaũku, he roho wa gũikara ndĩiguĩte. Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩkena na ngĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũnene waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kũmũrithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai na tũticereirwo mũno mathaa maitũ nĩ mega na mathaa maitũ nĩ mathaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ o ũndũ ũnyitĩte na kũrĩ o ũndũ ũtaũkĩtwo nĩguo na no ũkenete ngoro-inĩ yaku tondũ nyĩmbo rĩrĩa irahũrwo nĩ kũrĩ ũndũ ithomithagia mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ na ũigue ũiganĩire mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Ũigue ũiganĩire mũno nĩ tondũ wa Ngai witũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na no tũthiĩte wega nĩ tondũ ũrĩa Ngai witũ atũthomithĩtie na agatũmenyithia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ andũ arĩa maiguĩte ũhoro nĩ mataũkĩtwo nĩ ũhoro na andũ nĩ kũrĩ mareketio makohoka. Toguo Samidia aroiga nĩ ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ ũhoro wa wĩyathi wa kuga gũkinyĩrĩra, na wĩyathi wa na gũkinyĩrĩra ũbatiĩ gwĩtawara, ndũbatiĩ gũtawarwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie rũcinĩ o wega, twatinda o wega na harĩa twatinda na Reverend Rachel twagĩtinda o wega, na nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia na Ngai gũtũhe ruga ĩngĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, na no twetereire ruga ingĩ nyingĩ nĩgetha kiugo gĩkinyĩrĩre andũ. Bwana asifiwe sana. Program ya gĩthweri ĩ moko-inĩ ma Reverend Rachel, na tondũ Ngai nĩ amũteithirie na nĩ amũhotithirie, ngumo na ũgooci icokerere Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ program ingĩ ithiaga na mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ gũkoragwo na ndia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya na Wangũi wa Kahũai, na Ngai witũ nake nĩ amũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kũrĩ na program ingĩ Jose ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Tũima ndia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya metha-inĩ ya kĩroho ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Pastor Monica, nake Ngai no amũteithĩtie na kamũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tũima hau nĩguo tũkoragwo na kwaya na no tũthiĩte wega na no ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai.
kuri maundu tuguthie tugicenjanagia uguo ndukarigwo ni atia kurathie tondu ni hindi turageria kwibanga banga tukarora haha hagiriire u aca haha ni tuguthengia uguo na haria heguthengia ndukae kumaka tondu kuri kundu tuguthengia na kuri kundu kuongerera effort ni tondu bata witu ni kuhunjia kiugo kia Ngai. Program tutekuhe andu no ya andu gucokia rui mukaro timitugo na mikarire ya Gikuyu iyo tutikuheana ni tukuruta andu kiugo kia Ngai tumacokie mitugo-ini na mikarire-ini ya ukristiano. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene na ni njui kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni gukoragwo na nginya thigari cia Jehova o guku na no gukoragwo na ciana citu o guku weekend na weekend ino ni ndirona andu ta marorete kuria Mtaria ni tondu wa ciana kwa Pastor Caroline Njeri na nigetha wira uria Ngai egututeithia kuruta itura riu turute ni tondu ni uhotani wa Ngai witu. Andu a Mtaria Ngai amurathime na mwike wega mukinyita ciana citu ugeni muthenya wa Saturday. Mbeu njithi turio nacio no turi na nduhio cia withi na ni wega ni tondu andu aria mahetwo department icio ni marerutaniria muno na wona mundu ahitia ti gukumwa kumagwo ona we ndwaciarirwo wi mugima maundu-ini maria uhigireire thiini wamo no gukinyukia ikinya gwa ikinya ugathie ukiohigaga na nginya hau Ngai witu agukinyitie ni utorania wa Ngai. No na mundu ahitia ti kumuthekerera tondu we na nduri undu wambiriirie tumenye kana no uhote kana ndungihota. Uguo ni wega gukiririria na gutirira ciana icio ni tondu ni citu. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari uhotani munene. Bwana asifiwe sana. Nigwendaga tuingire hanini uhoro wa Jezebel na nigwendaga tuingire thiini wa Athamaki wa Keri 9. Athamaki wa Keri 9 wakinya hau uge ameni na ujira ni namba cigana. 2 Kings chapter number 9 verse 22. Athamaki wa Keri 9. Mwathani arogocwo. Nigukenio ni Ngai na ngagatha Ngai ni tondu wa urutani uria Roho Mutheru wa Ngai araturuta. Andu ni maremenya na andu magetaukwo na kiu nikio gikeno giakwa. Kiu nikio gikeno giakwa. Undu ucio ni undu wa gutirwo Ngai muno. Ti utaukwo kanitha wanyu ni witaukwo tondu we niwe kanitha uria ukwirirwo mutharabaini. We niwe kanitha uria wamuritwo. Bwana asifiwe sana. Na no tucokete maruga-ini thiini wa Perigamo ni 456. Ni thengio Miriam Gathungu Ngai akurathime muno muno na gwike wega. Haleluya. Tareke nyambe humburia handu hau nigetha tuke uhoro-ini wa riri 9456. Uhoro wa maruga ma kindu gigwitwo Perigamo. Bwana asifiwe sana. Hingura haha Jose hena mundu wekate murango na Ngai witu no mwihokeku. Tuingirite thiini wa Athamaki wa Keri 9. Athamaki wa Keri 9 kamulaini ga 22. Maandiko maroiga atiriri tukiingira iruga-ini
Perigamo, na tukirora uhoro ucio wa roho ucio wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Joramu ona Jehu, andũ aingĩ mamwĩtaga Jahu, no Biblia yakwa niĩ ĩmwĩtaga Jehu, agĩkĩmũria atĩrĩ, gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ Jehu? Nake agĩcokia atĩrĩ, thayũ waki. Bwana asifiwe sana. Thayũ nĩ waki ũroria. Joramu, thayũ nĩ waki ũrenda. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Jehu, ũririkane rũgano rwake, akũrĩtwo amũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Bwana asifiwe sana. Akĩrona akĩona hatirĩ bata wa andũ aya morie thayũ, na kĩrĩa kĩnyarirĩte Mũisiraeli nĩ ũrogi na ũmaraya. Nĩ ũrogi na ũmaraya. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnyarirĩte kanitha wa Ngai torogi na ũmaraya. Mĩhianano na ũmaraya nĩ ũnyarirĩtie mũno kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nohoro wa magongona mangĩ mararutwo methithi mũno ma kũgimaria atumia na maũndũ marĩa mangĩ. Korwo nĩ ta ũmũthĩ ũyũ Jehu ekuo, orio kana gwĩ thayũ Perigamo, angiuga gũtirĩ thayũ. Orio kana gwĩ thayũ Thuatira, angiuga gũtirĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ thayũ nĩ waki ũrenda Joramu. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtherema gũkũ rĩ, nĩ ũmaraya na ũrogi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũmba iria tũthiaga cia Ngai ciĩ thayũ kana nĩ mbugĩrĩrio? Nyũmba iria tũthiaga cia Ngai tũgĩciria ciĩ gĩkeno kana nĩ mbugĩrĩrio? Nĩkĩo ũrona nginya gũtingĩgĩa na time ya presence ya Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nyĩmbo iria ciĩkuo nĩ cia nyĩmbo iria ciĩtagwo gũtirĩ Ngai, iria ciambĩrĩirio nĩ rũruka rwa Kaini. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo iria ciĩkuo ti nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, ti nyĩmbo cia kwambararia Ngai, ti nyĩmbo cia kũnenehia Ngai, ti nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Nĩ nyĩmbo itaragoca Ngai ona atĩa. Athamaki a thĩ nĩ marainĩrwo nyĩmbo njega kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Athamaki a thĩ nĩ maragocwo mũno gũkĩra mũthamaki wa athamaki, mũthamaki ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtarĩcenjia kana agarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Jehu agĩkĩmũria atĩrĩ, gwĩ thayũ Jehu? Joramu akĩmũria. Joramu ona Jehu agĩkĩmũria atĩrĩ, gwĩ thayũ Jehu? Bwana asifiwe sana. Nake agĩcokia atĩrĩ, thayũ waki, ũmaraya wa nyũkwa Jezebeli ona ũrogi wake cingĩhĩte ũũ. Thayũ ũngĩkĩoneka atĩa matũũra-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ? Thayũ ũngĩkĩoneka atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Ũmaraya ũingĩhĩte ũũ, ũrogi ũingĩhĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ. Ngai witũ arotũteithia na arotũthara kuma
thĩinĩ wa ũmaraya-inĩ na ũrogi-inĩ. Nĩ kũrĩ makanitha matatũ manangora kũrĩa wabici, na kanitha ũmwe ndwacukĩirwo na ũrogi ona hanini, nĩ kĩndũ 1%. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũtongoria wa kanitha fulani athiaga ũgo-inĩ. Nĩ nyandĩkĩte rekondi wega. No nĩ harĩ kanitha ũmwe ũgo nĩ irio ciao, na angĩ manjĩra mathia kũu nĩgetha marite inite, tondũ ite icio ciĩna mbeca nyingĩ mũno. Thayũ ũngĩkĩoneka atĩa nginya thĩinĩ wa mĩciĩ? Gĩkeno kĩngĩkĩoneka atĩa nginya thĩinĩ wa mĩciĩ? Joramu akĩũria Njaho, gwĩ thayũ Jeho? We, nĩ thayũ wakĩũroria. Kaĩ thayũ umaga kũ? Githĩ thayũ ndũheanagwo nĩ Ngai? Thayũ umaga kũ? Githĩ ndũheanagwo nĩ mwene hinya? Githĩ ndũheanagwo nĩ mwene ũhoti? Thayũ kaĩ wonekaga ũragũri-inĩ kana ũgo-inĩ? Thayũ kana gĩkeno kaĩ gĩkĩonekaga ũmaraya-inĩ? Citionekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ rĩrĩa nake Joramu aiguire ũhoro ũcio akĩmaka nĩ igũthũka rĩrĩa Jeho agũthũkire. Maandĩko moigaga akĩgarũrithia ngari ihenya. No ririkane Jeho amũrirwo nĩ Ngai kuma kĩnandũ-inĩ kĩa mũndũ wa Ngai wetagwo Elisha. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa Jeho atungatire mahinda marĩa arĩ kuo, nĩ arutire wĩra wa gũkenia Ngai. Na nĩ wega tũmenyere tũtikarute wĩra wa gũkenia Ngai no tũrĩkĩrĩrie ũũru ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai ũtũteithie tũrĩkĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 23, nake Joramu akĩgarũrithia ngari yake, akĩũra, agĩcoka akĩĩra Ahazia ũũ atĩrĩrĩ, Ahazia, he njikanĩrĩrio, he gũikanĩrĩrio, he kũringanĩrĩrio, he gũthianĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ndungata cia Ngai. Na tondũ wa matũkũya marĩa Jeho arĩ namo, tondũ wa ruo rũrĩa Jeho arĩ naruo, nĩ tondũ wa ũrĩa Jezebel atheremetie roho wa ũtunyani, roho wa ũhahami, roho wa ũmaraya, roho wa ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Matũkũya maya mothe marĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ wathurĩtwo na agaitĩrĩrio maguta gatagatĩ-inĩ ka andũ. Kwanja mũriũ mũnabii atũmwo makorire Jeho kĩnyũmba-inĩ, nĩguo maandĩko moigaga. Nyũmba ta iria andũ maikaraga magĩũtha kamarĩ. Agĩũka aguthũkĩte ũguo ta mũgũrũki, akĩmuoya akĩmatũra kanyũmba kana thĩinĩ, akĩmũitĩrĩria maguta, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩcoka harĩa ndũ-inĩ Jeho arĩ mũitĩrĩrie maguta. No na warĩa monire iguthũka rĩrĩa aguthũkĩrio makĩmũria, tondũ nĩmamenyaga nĩ ndundu ya wĩgũtũmanĩte. Nĩ ministry ĩrĩkũ ĩgũtũmanĩte kũndũ kũu. Nĩmamenyaga nĩ mũnabii ũrĩkũ watũmana. Bwana asifiwe sana. Nginya andũ acio makĩmũria, mũrũ ũcio wa mũragani ekwendaga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na andũ mekũrutwo gatagatĩ-inĩ ka andũ mamũrũ ũrĩa Jeho amũrirwo, na nĩ mekũrutĩra Ngai wĩra na maharaganie magongona mothe mohoi wa mĩhianano.
na mokirire maundu mothe moru maria marekereirio ni Jezebel, magutunyana, mohahami, maumaraya, mohoi wa mihianano, tondu nicio takataka iria ciekuo thiini wa meciria-ini ma andu. Ngai witu ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Maandiko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, nake Jehu akĩgeta ũta wake na hinya wake wothe, akĩratha Joramu gatagatĩ ga ciande, naguo mũguĩ ũkiumanĩra na ngoro, agĩtungumana o hau arĩ ngari-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehu akĩgeta ũta wake na hinya wake wothe. Maandĩko maroiga akĩratha mũndũ ũgwĩtwo Joramu naguo gatagatĩ-inĩ ga ciande. Gatagatĩ-inĩ ga ciande nĩ ithiti haha mũgongo, na ngwĩciria he mahĩndĩ maingĩ, na wĩtĩkie harĩ na hinya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũkiumanĩra na ngoro, agĩtungumana o hau ngari yake yarĩ. Tareke tũigue. Hĩndĩ ĩyo Jehu akĩra Bidikari mũkaburu wake atĩrĩ, muoithie aikio mũgũnda ũcio wagairwo nĩ Nabothu Mũjezireli, nĩ ũndũ rĩ, taririkana ũhoro mũritũ ũrĩa waririo nĩ Jehova ũmũkoniĩ hĩndĩ ĩrĩa twahaicĩte mbarathi citũ niĩ nawe tũrũmĩrĩire ithe Ahabu. Gũkĩrwo atĩrĩ, tareke tũigue mũgambo wa Jehova. Nĩ Jehu ũraririkania mũndũ wetagwo Bidikari ũrĩa warĩ mũkaburu wake. Gũkĩrwo atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, ti itherũ ira nĩ kuona ndĩronire thakame ya Nabothu. Ira nĩ ndĩronire thakame ya mũndũ mũthingu, nĩ ndĩronire thakame ya Nabothu ona ariũ ake. Niĩ ona niĩ rĩ, ngũkũrĩhĩria ũndũ ũcio o gũkũ mũgũnda ũyũ, ũguo nĩguo Jehova oiga. Tondũ ũcio muoithie rĩu aikio mũgũnda ũcio o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũmaraya wa nyũkwa Jezebel ona ũrogi wake cingĩhĩte ũũ. Hau nĩho ngwendaga twambe tũnyite mũno, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hotani mũingĩ. Jezebel nĩ roho mũũru, nĩ roho ũnũhaga, nĩ roho ũninaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe o wĩra-inĩ mũnene wakwa etire rĩtwa rĩrĩ Jezebel, no ndagĩtũraga nĩ athire, kiuga we nĩ mũnene wa maroho mothe moru, na nĩ ma Jezebel matigĩikaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũngĩciria ũhoro wa roho ũyũ ũrĩa wĩhithaga thĩinĩ wa makanitha, na wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Thuatira, na nĩ kanitha witũ wa kana, roho ũyũ nĩ kũhukia ũhukagia, nĩ kũnina ũninaga, nĩ kũũraga ũragaga, na nĩ ũtũmaga mũndũ athĩne na hare biũ, tondũ no roho wa ũtunyani. Nĩ ũgũgũtunya indo ciaku na ndũmake. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa maratunywo mĩgũnda. Andũ arĩa maratunywo mĩgũnda, andũ acio maramatunya ti atĩ matirĩ na itĩ makanitha-inĩ, nĩ roho wa Jezebel. Ta wĩcirie ũhoro wa tata wanyu ũcio ũgũtunyaga mũgũnda wa baba wanyu, ũrore gĩtĩ kĩrĩa nakĩo thĩinĩ wa kanitha-inĩ.
nĩ roho wa Jezebel ũgĩtunya na mbothu mũgũnda. Ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũcio ũraingatire mũka wa mũriũ tondũ mũriũ nĩ akua, nigetha mũka ũcio wa mũriũ ndagatuĩke mũmũgai hamwe na ciana ciake. Na ũrore chewe ĩrĩa arĩ nayo thĩinĩ wa kanitha, we ũkunye mahiga na ũkire. Ũkamenya nĩ roho wa Jezebel, tondũ nĩguo tunyanaga mĩgũnda, nĩguo ũraganaga nĩgetha andũ matunywo mĩgũnda, na nĩguo aratongoria makanitha, nĩguo wĩ thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũcio ti tata wanyu, mamu wanyu mũkũrũ, mamu wanyu mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Tata wanyu, your step sister. Ta wĩcirie maroho marĩa makoragwo namo ona rĩrĩa mũtũnganĩte mĩcemanio ya family. Ta wĩcirie ũrĩa matuagwo administrator thĩinĩ wa indo iria thoguo atigire, na makambĩrĩria kũregana indo icio. Ti kwenda, nĩ roho wa Jezebel, tondũ nĩ ũtunyanaga mĩgũnda na ndũrĩ thithi. Na Jezebel atunyaga nginya ciana ciao iria nyinyi. Jezebel atunyaga nginya andũ ao arĩa akũrũ. Nĩ roho wa Jezebel, tondũ nĩ wĩriragĩria mũgũnda wa Nabothu. Bwana asifiwe sana. Na maroho macio rĩ nĩmo maratongoria makanitha. Mũndũ ũcio nĩ egũka na mũtunye mũgũnda, acoke nĩ etĩtwo mũgeni wa gĩtĩo kanitha-inĩ, athiĩ aheane 200,000, ahũrĩrwo karũhi mũno na erwo arathimwo mũno nĩ Jehova. Tondũ na kũrĩa aretwo matirakũrana, ũyũ nĩ Jezebel tũreta. Roho ũrĩa wĩna mũndũ nĩ roho wa Jezebel, nĩ roho wa gũtunyana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana atĩa igirĩtio ma akaunti ma maithe na mama nyina mao nĩ arĩa maciranĩirwo nao. Na arĩa maciranĩirwo nao nĩo machairman ma kanitha, nĩo mapasta, nĩo mafather, nĩo maaposto. Bwana asifiwe sana. Nĩo mena itĩ nene kanitha-inĩ ũyũ wa Thuatira. No roho ũrĩa ũramatongoria nĩ roho wa Jezebel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ aigana moragĩtwo nĩ tondũ wa mĩgũnda ya kĩbamĩrĩ. Nĩ andũ aigana matwarĩtwo rogi-inĩ na ũgo-inĩ, nĩgetha marigithio nĩ ũhoro macainagio document matekũmenya, nĩgetha mĩgũnda yendio. Na arĩa maramatwara na arĩa marameka ũguo rĩ, ũrore gĩtĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana itigĩtwo cia ndigwa, nĩ tondũ maithe nĩ moragirwo makĩrũĩra indo cia guka wao. Akĩhũrwo na kĩmũrimũ gĩa kũimba kũgũrũ, akĩamba akĩimba kũgũrũ, agĩcoka akĩambĩrĩria kũimba matũ mwena ũmwe, akĩhũrwo na stroke, yohoi wa mĩhianano, agĩtorio nĩ thabarĩ agĩkua. Ambĩrĩirie kũhũrwo tene. No ũrĩa ũramũhũra nĩ ciarĩndĩ wa kanitha kana chairman wa kanitha wa Thuatira, tondũ thĩinĩ wa roho-inĩ wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ aigana makuithĩtie sisters ciao nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ merirwo ciana ciao nĩ ikũgaya indo. No ũrĩa ũrarega mũgaye your brother ũcio mũkũrũ nĩwe treasurer wa kanitha. Airĩtu anyu, mamu wanyu magakua, mũndũ akoraga sisters ciake nĩ tondũ wa indo. Ciana ciao igatigwo ciĩ werũ-inĩ tondũ sister yanyu ndĩahikire, na rĩu inyuĩ mũtikwenda kĩgio tondũ airĩtu matigayaga.
no maandiko-inĩ ũririkane nĩ tũthomete maandĩko macio na no mũcokereirwo rĩngĩ nĩ Reverend Rachel ũhoro wa airĩtu makiuga magaĩrwo indo ciao na thirikari ya Kenya ĩbuataga kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa macira ma mĩgũnda maingĩhire mũno maikarĩrwo thĩ mbunge gũtuĩka na airĩtu nĩ makĩgayage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ aigana mahatagĩrĩria aciari ao arĩa akũrũ, step mothers, step father, step sisters, step brothers, nĩ tondũ wa indo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tarora kwanyu ũrĩa kũhana mwena-inĩ wa indo, na ũrore nũcio ũmũgiaga na indo icio, ũrĩa mũtuĩte administrator, mũtieciririe no agarũrũke, no agarũrũkaga ndagĩka ya mũico. Na nĩwe thambagia ikombe cia mũhunjia akĩrugĩrwo cai kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩwe mũtumia ũrĩa wĩhoketwo mũno kũrugĩra mũhunjia cai, no ena roho wa Jezebel, roho wa gũtunyana, roho wa ũgonoragũri na roho wa kũragana. Mwathani tũiguĩrĩre tha mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana moragĩte nginya tũmwana tũnini na tũirĩtu tũrĩa tũtigĩtwo nĩ airĩtu ao kana nĩ anake ao, nĩgetha tũtikanatuĩke kũgaya mĩgũnda. Na anko ũrĩa ũroragana na anti ũrĩa ũroragana nĩwe choir master. Mwathani arogocwo. Nĩwe choir master thĩinĩ wa kũrĩa kanitha-inĩ. Ũguo nĩ kanitha wa Thuatira. Naguo rĩ nĩ kũrĩa ũrarĩa, nĩ kũnyua ũranyua, nĩ gũthĩnia ũrathĩnia, nĩ kũũraga ũroraga, nĩ kanitha wa ũgonoragũri na ũmaraya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana membĩrĩra matabatiĩ gũkorwo membĩrĩra, moragĩtwo nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha, nĩ tondũ wa kũgiria mbeca cia kanitha irĩo. Nĩ ahunjia aigana moragĩtwo magakoma nĩ kwaga gũcaini mbeca athuri na atumia marĩ make manyũmba ma mahiga. Bwana asifiwe sana. Akahũrwo na wonje, akahũrwo na mĩrimũ na ndaretaũkwo ndaramenya, tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩkũu gĩa Thuatira kana kanitha ũrĩa wĩkũu wa Thuatira nĩ wohoi wa mĩhianano na ũmaraya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atumia aigana matunyanĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Thuatira. Nĩ athuri aigana matunyanĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Thuatira, na wario kaingatwo no kabutwo wabici ũkeherio thĩinĩ wa wabici ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũthare ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha, tondũ we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai na nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai gũkorwo kĩaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ airĩtu aigana moigithĩtio mbu, mahikĩtio kũndũ makaingatwo nĩ mathainĩrwo tondũ matirendwo, na ciana maciara magatunywo makerwo wethi ũkahike na kũngĩ ciana citũ itirĩ kũndũ ithiaga, na mathainĩrwo ũcio ũragũtunya kana bathainĩrwo ũcio ũragũtunya ũmenye nĩwe chairman, tondũ nĩwe ũheanĩte kĩwanja gĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Na thĩna ũyũ ndũngĩarĩrĩrio mũtungatĩrie hau tondũ nake nĩ ekũingatwo, tondũ nake andĩkĩtwo nĩ Jezebel. Nĩ tũkũrega kwandĩkwo nĩ majezebeli thĩinĩ wa igongona-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũreciria nĩ atumia aigana matigĩtwo matarĩ athuri nĩ tondũ wa athuri ao kũingatwo gũikio na kĩano nĩ Jezebel. Ũreciria tũkoragwo na riboti igana atĩa tĩ mũthuri wakwa hikirie, twagĩa ciana igĩrĩ mũthuri wakwa akĩũra na ndarĩ oneka, na ndera baba twanĩrĩre kana mami ngerwo kira nĩ tũĩ kũrĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩciĩ yatuĩkire
thiini wa kanitha wa Thuatira watuikire kanitha wogo na uraguri no andu a Ngai matirataũkwo na matiramenya maundu mangi turona takiri ma kawaida. Jezebel ri oragite ahunjia igana kigongona-ini. Ureciria oragite ahunjia igana kigongona-ini, akiruta masacrifice make ma saitani, na matikuaga ikuo cia Ngai, makuaga ikuo cia accident, ni mitino ya barabara yonekanaga. No andu maigua na mona matirataũkwo tondu twina maitho makuona no tutirona. Na hindi iyo makua mapasta macio makua na andu acia kanitha makua na ciana icio ciakua, kanitha ucio gacuti no gathii iguru muno ndungihuteka no kambiria kuhoera andu mariuke. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai witu ni mwihokeku. Ureciria kanitha wa Thuatira wenjete marima mahana atia thiini wa gate-ini ciao githie kuingira? Ugithi kuingira gate-ini hena irima hau kanitha wa Thuatira, no ndungitaũkwo na ndungiriona tondu wina maitho makuona no ndurona. Na we kuuti Ngai wendete mutungatiri uria ukoragwo kuo tondu ahunjagia gikaga mutu. Iyo ni shida yako. Lere ni ihinda ria kumirania ngoro na Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, no ti ihinda ria kumirania ngoro na andu kana gwitigira mundu kenda mundu ugakiria Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Meciria ma andu aingi ni manyite migwate thiini wa kanitha wa Thuatira, na woria kiuria wahana tore iguo kaingatwo kanitha no gacokerwo kara na nguo, ukaingatwo kanitha no keherio giti-ini gya utongoria. Bwana asifiwe sana. Ureciria ni atumia igana na athuri igana macambitio thiini wa makanitha na makoragwo ngoro magathenga kigongona-ini kiu tondu ndeto iria ikoragwo kuria ni cia Jezebel, ni cia muhuhu. Hallelujah. Gutire hindi muiritu waku aragiririo wega thiini wa kanitha-ini ucio wa Thuatira. Gutire hindi mwanake waku aragiririo wega thiini wa kanitha-ini ucio wa Thuatira tondu roho ria wikuo ni roho wa Jezebel. Na nikio Jeho arakariria kiugo kunjuri uhoro wa thayo niki. Urori uhoro uriku ni uhoro uriku winaguo na thayo mundu uyu? Thayo kayutoi umaga kuri Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thayo kayutoi uheanagwo ni Ngai mutura muoyo. Thayo ngikioneka ate handu Jezebel ari. Kotarona umaraya nyumba-ini ya thoguo na bururi-ini no kuongerereka urongerereka. Kotarona uhoi wa mihianano no kuongerereka urongerereka. Thayo ungikioneka atia? Gikeno kingi kioneka atia? Ni ati uroria we Joramu, ni ati uroria? Lini ihinda ria kuria kana gwi thayo Joramu? Lere ni ihinda ria kuria kana kwina muhunjia utigarite mwega kana kwina kanitha mwega? Githe ti wimenya na witaũkwo we urugame wega kiugo-ini kia Ngai. Ni wega uriku uretha makanitha-ini, ndwethe kiugo kia Ngai ndutige kumathia kanitha. Bwana asifiwe sana. Urio hau ukimathia kanitha uria mwega, na we niwe Jezebel uria munene, na niwe Joramu uria munene. We gurubu-ini ya Jezebel niwe supportaga uria Nabothi gutunywo migunda, ucoke uge ati gutire kanitha mwega utigarite. Kanitha ni kuri mwega utigarite umwe tu wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Urio hau ugetha kanitha mwega, urio hau ugetha muhunjia mwega, woneku nduthome maandiko. Bwana asifiwe sana. Gutire thayo niguo Joramu erirwo ni Jeho. Gutire thayo muru na mwari wa ithe witu. Gutire gikeno muru na mwari wa ithe witu. Kanitha uria utigarite mwega ni ngoro yaku na meciria maku, utungate Ngai
na kiria wigite ngoro nikio gigutongoria wona gietikirwo ni ukona Jesu Kristo na ni ugaturania nake na kieregwo uthie kwa ngoma uturi uriraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ucio ni kanitha wa Thuatira wina mathina magu ni uhunithagia tatara ni atumia igana hiku kwanyu kanitha-ini uyu wa Thuatira marutaganda makwira ni ndironire deka flash ndi mukuru ni ndirendaga ga slippers ndariti kuruta moigane ko flash atendathi guthambio nyiritwe igana meno thingu wa ndawa thiini wa makanitha-ini maya ma Thuatira ti uthingu uria wikuo ni wa ndawa. Bwana asifiwe sana. Ati agite kunyitia nda ni tondu we ni ahuthagira ndawa ni mugi muno ni ugi wa Thuatira ucio na ni wara wa Jezebel. Haleluya. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni aturirikane tondu Thuatira kwina thina munene. Kuri ndure racukirwo Thuatira. Bwana asifiwe sana. Kota menyaga Thuatira gugithio kesha chemistry ria ihakuhi nini na pills na postnatal jui dose itagwate neguthie chemistry mwe thomithio horo wacio ngumurehera report haha oni murona haha tondu kesa iria irathio muthio ni kesa cia umaraya ni kesa cia tharia andu marahurira umaraya nja cia kanitha ithe cirathomithio horo wa Ndari 25. Bwana asifiwe sana. Dawa igukiaga atia gukigurwo na igie goro cia kugiria andu magie mahu uthingu uria wikuo githe ndwakiona ni wa ndawa. Bwana asifiwe sana. We urahuthirwo ni Ngai no kahuthirwo ni Roho Mutheru ihinda riri rugama wega na wihoke Ngai witiranie tu na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wiguru muno tondu wetirania na kanitha wahota witirania wahota gukora witiranirie na kanitha wa Thuatira ugiciria ni kuo kwega no Ngai witu akoiga ndaturaga nyumba iria ciakitwo na moko ma andu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni ari wihokeku muingi ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ureciria nake ni guciara matangira ciara ciana kuma kanitha-ini makiri yogi hakiri mibira iria mahuthagira akiri wara wa Jezebel akiri wara akiri andu ogi aya. Mwathani arogocwo muno waigue gitwo protection ne kagathiririo ginya media houses ini ri katari protection ya kugiria andu magie mahu na mirimu akiri wara wa mundu no gaikiria honoki na makau nyita na makau hemberia twike atia ari na rithe witu Thuatira gukire na waganu muingi onaguo ugerete ngero. Haleluya. Akiri Ngai atuiguirire tha tereke twikirirwo rwimbo gite giaku Jehova ni githeru kuri irima ciothe na gikirwo TV ni na gikirwo online. Joseph atwikire rwimbo ru. Jehova ni githeru kuri irima ciothe na ni githeru gukira riua na gukira mweri hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori. Kania imokoine maku hindi ya mathina tiga baba kurora na
hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba
baba kurora na kungi tiga kuhitha thio waku hĩndĩ ya maithori. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Hĩndĩ ya mathĩna andũ meciragia no hĩndĩ ya mbara. Hĩndĩ ya mathĩna andũ meciragia no hĩndĩ ya ng'aragu. No nĩ kũrĩ na thĩna na ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nimuona cioro icio muthiaga cia kanitha kuri ciana ciĩkũ ciaikirio ciĩ mĩbira-inĩ. Nimuona cioro cia mawabici kuri ciana ciĩkũ ciaiteirwo kũu ciĩ mĩbira-inĩ. Na tondũ nĩ mũrahoya Ngai amũhe atongoria rĩ, tondũ nĩ mũrahoya Ngai akũhe ndagĩtarĩ gwaku mũciĩ rĩ, na nĩ waikirio ũmwe ndagĩtarĩ ũmwe waku kĩoro ahurũka kũu kĩoro etereire mũthenya wa cira akũrie baba wanjĩkĩrire maratathi-inĩ biũ ũkĩnjũraga. Mami wonire arĩ wega biũ ũnjikie kĩoro, na hĩndĩ ĩyo ũrahoya ũheo pilot na ũrahoya ũheo ndagĩtarĩ na nĩ woragire. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ mũĩ ciana iria cikĩtio kĩara na ciana iria cikĩtio cioro ciĩ mĩbira-inĩ nĩ nyingĩ gũkĩra iria iciarĩtwo. Ndika nĩ mĩbira-inĩ nĩ ĩkuĩte athamaki na ĩgakua athĩnjĩri Ngai na ĩgakua mandagĩtarĩ na andũ a bata mũno, no nĩ twamateire. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũcio nĩ roho wa Jezebel, tondũ nĩ roho wa kũnũha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthiĩ cioro cia wabici ũcũthĩrĩrie no ũkore kondomu nĩ nyingĩ gũkĩra tissue. Ona mawabici marĩa manene marĩa meigweta. Wathiĩ cia makanitha-inĩ taguo ũgũkora kondomu nĩ nyingĩ ona gũkĩra tissue, ona gũkĩra oruci cia atumia. Kondomu nĩ nyingĩ tondũ roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wa kĩũnũhu, nĩ roho wa Jezebel, na nĩguo ũrathamaka Thuatira, na Thuatira kũroneka ta gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Gũtirĩ thayũ, gũtirĩ gĩkeno gĩkuo Thuatira ona kĩnyinyi, tondũ roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa Jezebel. Na maandĩko maroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũroiga rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira rũrathira, andũ aitũ matirahikania, nĩ manyuire njohi. Na nginya angĩ matũraga marĩ arĩu tondũ nĩ a maĩ ma njohi, nĩ a ũmaraya-inĩ njohi-inĩ. Kathabibu ĩtuagwo cigwa-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa Jezebel atekĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ ngero ĩrĩkũ atagerete? Nĩkĩ atonũhĩte? Mĩgũnda nĩ atunyanĩte, ciana nĩ itigĩtwo ci cia ndigwa, iria ingĩ ciĩ kĩoro, iria ingĩ ci ciara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa Jezebel atekĩte? Teke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 20 thĩinĩ na ndũkagwĩke na hau, ndũkahumbĩre na hau ũguo. Ibuku rĩrĩkũ? Nĩ Athamaki. Tareke tũcoke na haha ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kamũrĩ-inĩ ka 20. Ũigue ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel
wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata haha niho ndirenda unyite muno nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agagecihitithia ihurage maraya na ireage indo ihakeirwo mihianano irahurira umaraya nginya makanitha-ini tani mukaroka kioro gya kwanyu kanitha-ini kurarite kesha ya thuri na atumia na anake na iritu akiri hindi ya Jezebel kuruta ndungata cia Ngai wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kanitha cia thahirio ni makondomu macio akiri urokagirio rucini ugatheria nyumba iyo ugatheria kigongona kiu. Bwana asifiwe sana. Tonigia thahirio na roho wa umaraya. Ona no njiguagira tha ona atumia aria mathiaga na mahinda mao makinya kanitha-ini akarutaga urucio akamitiga kanitha-ini no giko thiini wa kanitha ndutware gwaku uthii ugaike dustbin-ini ni nyumba ya Ngai mwatua dustbin ya giko. Akiri wara wa Jezebel kigongona gikiri na mutarariko muru urehetwo ni Jezebel. Ndungata cia Ngai kirigitwo tondu ni igonetio ni Jezebel. Kai Jezebel ari utiganu na Delila nitwejetwo njire yo tungata ari na reithe witu nituhetwo ndibei ya gutuma twirigwo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni Jezebel. Ahitithitie ndungata cia Ngai ona kuhurira umaraya kanitha-ini matirona ari thina no kaigwa na makiaria mitandao-ini ithuĩ na twamba gutunganira wabici na muthuri wakwa shindwe katika jina la Yesu kamwatwa kanitha wa Ngai nyumba cia ageni. Riu ni wendo na ti wendo wa biũ, ni wendo wa hika, ni wendo wa Jezebel. No getha kigongona githahe ngurani ya mundu na nyamu ni kigithe ti gukurana maundu. Bwana asifiwe sana. Ona nyamu itigikuranaga mahinda macio makuonana kimwiri no ndo Ngai matiramenya tuhenagio ni rafu thiĩ ukarutanĩra gwaku nyumba. Bwana asifiwe sana. Kigongona kia Ngai kiyurite muruki wa giko kia mithemba yothe, giko gia tumia, giko gia condom, uchafu wa aina yote ndio inapatikananga mahali pale. Na mucoke muthie mwambararie moko na iguru o irio yothe ya mugundo ucio wa kanitha mwitane mwicirie ni moko iguo. Githe tikio turambararie moko na iguru tukanino na andu makoiga o uria ndiraruta noguo ndirathie ngithinaga, o uria ndiraruta noguo ndirathie ngiharaga. Kai kigongona kina thina kina thina tondu muriithi ni agire kwĩigua. Andu aria mekuo ni Majezebeli. Ona wewe Jezebel, we mwari wa Jezebel na mũrũ wa Jezebel. Jezebel atakiongerithagia indo na ndakirathimaga ira moko ma mundu. Mundu uri rathimaga ira moko ma mundu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Mundu uri wa kuigua ni aigue, wa gwitikie tikie, wa gukararia kararie, mugambo ni urekereirio wiriera-ini. Mundu wa gwita ukone emenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ati akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agacihitithia ihurage maraya na ireaga indo iria ihakiirwo mihianano. Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana.
ngugucukira no atiri riu ni Thuatira urerwo ati ni utuire urekereirie maundu mundu muka ucio Jezebel wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agacihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakiirwo mihianano nikio gitumaga wone na ni kuri makanitha mamuraga mutumia umwe akerwo nawe ni uri rugagira muhunjio Sunday ukarugira gwaku ukarehe irio ona ithua hunjia tutieta ukuo no nginya turi irio muthenya wa Sunday mwathani arogoco ni gukiri marutaga mawira macio na ngoro theru na meciria matheru ni utungata maratungata no kuri marutagira irio ici magongona moru nigetha manine iheo iria ciri thiini wa andu a Ngai na ithuĩ tukoiga na nyina wang'ania nĩ mũtana ta makona ndetagia maguta ma kũruga ndetagia maguta ndakwĩra ndetagia maguta ona mũtu agũraga wake Bwana asifiwe sana na kĩmũtungatĩria kĩinũka mũciara-inũ koguo tambata kĩengei akĩra mũtumia ndirarĩa no amenya mũthĩ tũkiuma kanitha na nyina wang'ania nĩwe ũrugaga kona mũtumia inama Ngai nĩ atũteithie tondũ nginya irio iria ihakĩirwo ndaimono nĩ tũrĩte thĩinĩ wa makanitha-inĩ na nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ arĩa mathurwo kitchen-inĩ ĩyo matũrĩte mbara na nĩ kitchen ĩrũagĩrwo mũno ya kũrugĩra mũhunjia na nĩ gũtũmaga nginya presence ya Ngai yage nĩ ndirikanaga rĩrĩa twathiaga tukahunjia tutekũheo nginya tũmaĩ twa kũnyua to tuoĩ kanitha nĩ ũguo nĩguo niĩ nderetwo nĩ ũhoro mũritũ na mũtumia ũrĩa ũrugagĩra mũhunjia ngĩthengio hau ũrĩa ũigagwo hau aigagwo ũrĩa maiguanaga na Ciarĩrĩ na chairman ũrĩa ũkũhota kũgaya cukari wa kanitha inũkie ũrĩa ũkũhota kũgaya mĩgate ya kanitha inũkie Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhonokie no rĩu gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha Bwana asifiwe sana ũrĩa ũrĩ matũmaga kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha Ngai witũ arondirikana na kũririkane tondũ indo nĩ nyingĩ iria ihakĩirwo ngoma iria ihakĩirwo Jezebel nigetha irehwo nyũmba-inĩ ya Ngai ihĩtithie andũ a Ngai ona ihĩtithie maguta ma Ngai nigetha Jezebel egwatĩre gĩikaro ahote kũragana ahote kũhunithia ahote kũiya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arĩa mataũkwo moima meyohora Thuatira nao makerwo nĩ megũikĩrio mwaki kaba ũikagĩrio mwaki umĩte ndũngĩgũkinyĩra tondũ mwaki ndũrĩ magũrũ nĩ ũhoragĩra njĩra kana ũkahorio nĩ maĩ gũkĩra ũkinyĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa Ngai maheni gũtirĩ mwaki ũngĩikĩrio wacha uoga tuonaga angĩ magĩũka mahũmĩte kũrĩa ndĩratungataga mũhunjia ũcio nĩ arateng'erania na nĩ hau arabu nĩtaiwo na arĩa mathiĩte ndahota gũtinda ngĩteng'erania nao na nĩguo Ngai ahete rũrũ rũnene rũrũ nĩ ihotete Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tũmenye Jezebeli wĩra-inĩ ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai kana twambe tũkinyie hau tũkonana rũciũ mathota maya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku riko rĩu rĩa kanitha nĩ riumaga ũthũ mũnene mũno na nĩ riumaga ũthũ mũingĩ mũno kũrohĩtie gũtigare tũmĩgate ũkuue ai oye Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na mĩanya ĩrĩa tũkũhota gũthinga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai tũgerie gũthinga ruo rũrĩa tũkũgeria gũthengia ta rũrũ rwarĩ na Jehu tondũ arĩ na ruo Bwana asifiwe sana
nake Joromu aroka kumuria gwe thayu Jehova karibu iri uyu nake ni mundu muthemba uriku aroka kuria gwe thayu ihinda riri uyu ni mundu wa muthemba uriku ithari ni ithari ukakuria thayu githi tohore fwere tukinyite ari na rithe witu ni kuri kanitha utigarite githi wendo tigarite na wi mundu ndurugame wega kigo-ini kia Ngai urenda gwika atia na hunjia aria matigarite ega urenda gwika atia nao we ukiri muthure na wi mwamure ndurugame wega kigo-ini kia Ngai Bwana asifiwe sana iri wi ni kuri kanitha utigarite mwega riu ni gukire kanitha niwe mukigu urenda wega uriku thiini wa kanitha na ni waigua Thuatira uri hana ni waigua Perigamo uri hana na nikuo nyukwari nikuo Cuguari nikuo Tataguari Cugu akihura umaraya nyukwe haria nawe wi haria cucu mwana nyina guka baba muimanite thutha uguo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha tondu na Thuatira ti kwega reke ndimwire ni kwihu na Thuatira guthukitio ni roho wa Jezebel na ageragia kunyua kiria kiega gikuo kia Ngai haguo nyite muno ageragia kunina kiria gikuo kiega kia Ngai ndugecirie ati makanitha macio muno na manene ati ni mumega titonde make na makarika Jezebel we ku kwaja kurire kuwe na nginya nderu cia maniuru na nderu cia matu haha ungikona Saitani ukurite agakuria nginya nderu cia matu haha na haha cio Saitani ni mukuru Bwana asifiwe sana akurire ku akwiraga uhoro wa haha njuria ngwire kanitha uyu kiambiririe nie ndi haha tugithi kwenja mahiga kware ndi haha mai matahagwo handu hana muthingi uyu wenjirwo ni fundi uyu agikua kurago ndi arathirwo ni aria mambiriirie ena rugano ena nginya mbui cia kanitha nderu cia matu na cia maniuru ciina hoiti ena rugano ruone no ni Jezebel ukurire ku ithuĩ twagĩraga mahiga kundu kuna mĩtĩ ya gwaka kanitha twamirutirie kuna rugano rwa handu haha mwana kĩu ndwĩtũhe to ni kigongona andu makurire thiini wakio ni ta mundu uria wariti uhoro wake ni mandiko thiini wa ibuku ria Johana 5 miaka 38 nie karia gaka no nguhe uhoro wako no ngwire nginya futi cia iria riri ni menyaga nginya mathaa maria muraika okaga kunjuga mai makagia no hoti no nie tondu ndikire na mundu wa kundonyia iria-ini thiini ri mwanake uhoro wa handu haha njuria nguhe nake Jesu muru wa Ngai aramuria ni ukwenda kuohorwo ni ukwenda kuhonio hai te kuhonio muraika agiukaga thaa cigana na we wiu Bwana asifiwe sana uguo niguo Thuatira kuhana kuri andu makurire ku muiga kanitha ni wa guka witu kanitha ni wa cucu witu nio maheanire kiwanja giki makurite nginya makonuka haha mwena na mwena uyu kwanja makunjaga thithi makiuga kiwanja kiu ria kiaheanirwo no ria guka wa wali na mugunda munene no ria cucu wa wali na mugunda munene no ria moigire matingitunya na mugunda ithe aheanite no na kwaheanwo maraya uri ku roho wa Jezebel uri ku wa gutunya na migunda amen Bwana asifiwe sana moheto makohwo nginya na njiarwa ciao tondu kanitha ni wa family kanitha uria wikuruti Jesu Kristo ni wa kihumo kia muthuri ucio na mutumia ucio to ni guka wao waheanite mugunda ni cucu wao waturite mugunda nigetha utungatirwo Ngai Bwana Yesu asifiwe sana lunenyu mugagiuka ruciaro rwanyu rwa mbere na rwa keri to ni rurume mugathie nginya 4th generation iririkana ria Ngai rigakinya hakage umwe tu akeyumiria koiga ni ngutua rurira ruru na akagererio ruo-ini na akaruta magongona marito ta maria marutirwo ni mundu wa Ngai ugwitwo Gideoni
nigethe twithanie rurira-ini ruru ruohoi wa mihianano wa ithe. Gideon magogona mangi mari make hau ni gwenda taukwo muno. Magogona maingi ma Danieli matiari ma Isiraeli mari make nigethe tigithukanie na rurira rwa ithe gwaka kigogona kiohoi wa mihianano mugunda-ini wao nyumba-ini ya Jesse. Bwana asifiwe sana. Agiathwo ni Ngai no nginya uruta magogona Gideon. Ni magogona ma gwitigithukania na ihumo ici. Na nĩ tũrĩgia na magogona ma kũruta ma gwitigithukania na ndini iria tũkũrĩire thĩinĩ wacio. Tondũ angĩ nĩ mahenagia mauga ai gũtirĩ mũndũ witũ ũraga, nĩ tuoimire tunaenda na tutaenda na tulienda. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũraragia ũhoro ũcio na ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Ngĩmũtarĩria ũhoro wa igongona rĩu. Nĩ tũgwĩtigithũkania na Perigamo na Thuatira. No ti andũ othe, nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda na mũndũ ũrĩa ũkũigua na mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo. Gideon arengire rũrĩra rwĩruo na arutire nginya ng'ombe ya mĩaka 7 tondũ ithe arĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩwe wakĩte kĩgongona kĩa ngai cia Baali thĩinĩ wa kwao mũciĩ. Ũguo no nginya angĩatigithũkanirie na kĩo biũ. Ona no nginya wĩtigithũkanie na Perigamo na no nginya wĩtigithũkanie na Thuatira. Nĩkuo ciana ciaku ciunĩirwo ngingo, nĩkuo ciana ciaku cionjeire. Gũkũ kwa Jezebel nĩkuo ndawa cia kũrebia irĩ. Gũkũ kwa Jezebel, gũkũ kwa Jezebel nĩkuo ũmaraya ũrĩ. Nĩkĩo mwanake waku ahikanagio mũthĩ agateana rũciũ. Ena twana tũtandatũ ka 7 nĩko kerekeire gaciarwo, ũrore kana nĩ ekũiga mũtumia. Nĩkĩo mũirĩtu waku wĩ thĩinĩ wa Thuatira ahikĩte mĩciĩ 5 no cio arahikire ira. Nĩ mũciĩ wa 6 mũrenda mũrore narĩ kana nĩ egũkĩnina wiki mũkorwo mwebanga. Tũrĩ mwĩhokeku. Tondũ Jezebel ndarũgamagia nginya kĩhiko. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkũraga andũ. Nĩ Ngai ũkũraga andũ kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa Jezebel. Nĩkĩo ũkoraga airĩtu aku othe maciarĩire hau riko-inĩ. Airĩtu 8 na mũndũ na ciana 3 na gũtirĩ gaithe na ũngĩ. Ũguo maroho marĩa megwaku mũciĩ nĩ maroho maingĩ. Mothe marehetwo nĩ Jezebel. To roho wake nĩ kũnũha na kwagithia andũ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ati ũrĩa ũgeretie mwarĩguo nĩ ũrĩa wĩtwa na twĩrĩ twa ithe ũmwe, no tũu tũngĩ twĩrĩ nĩ twa thuri tofauti. Na mũtirĩ mwamenya ũgwati wa maroho macio. Ndikuga nĩ tũrĩthoma, no rĩrĩa Ngai ekũrekereria ũndũ ũcio no tũkũwaria. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũkomirie andũ a Ngai kana mũrĩ o kuo? Tuinuke. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jezebeli wĩra ũrĩa arutĩire andũ a Ngai nĩ wĩra mũru. Tondũ mahoya nĩ maninirwo makanitha-inĩ. Bible study nĩ yaninirwo makanitha-inĩ. Metwo mathiĩ makahoe na magatũngane mathaithe Ngai, mathiaga kũina nyĩmbo cia hatirĩ Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na mũretaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na marĩa tũratũra. Na tũikare twĩharĩrĩirie mũno nĩ tondũ wa Ngai. Mũreciria nĩ airĩtu aigana anyu manarĩpĩrwo makanitha-inĩ magakira. Ta moria itamete ithe mũmaikaria hau. Ũrathiĩte kuona pastor ĩ? We na akaheo ngiri arute ihu. Tondũ nĩ Jezebel wĩkuo. Ciana citũ nĩ cianangĩirwo makanitha-inĩ. Nĩ twanangĩire andũ a Ngai makanitha-inĩ. Kanitha wa Thuatira nĩ ũrutĩte wĩra mũru. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
na Ngai witũ atuhonokie na Ngai witũ aturute ũkombo-inĩ ũyũ, tondu thayo na hinya wa Ngai nĩ ikuonekana kũrĩ arĩa mekwenda gũkũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo ũrona ona ihĩĩ cianyu itirĩ na thoni kuga nĩ igũkũrutakĩrĩra wĩ nyina na ikũgimarie na wĩ nyina, tondu nĩ Thuatira na nĩ Jezebel nĩ kĩgongona kĩrĩa arereirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kanitha-inĩ ũrĩa arereirwo wa Jezebel. Haleluya. Rĩu ndarona nyina tarĩ ũndũ, ndarona ithe tarĩ ũndũ. Ũreciria nĩ athuri aigana makurumuthũrĩtwo ngundi nĩ ihĩĩ ciao na airĩtu ao makamaikĩria moko tondu wa kũrĩa marereirwo. Tondu mũirĩtu ũcio arakĩona ithe agĩteng'eria kairĩtu harĩa, nake ithe mũirĩtu arateng'erio nĩ kamwana ka mũthuri ũcio, gĩtĩo nĩ gĩkuoneka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu arothamaka, Jesu aroneneha mũno mũrũ wa Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tukĩiguaga ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩa ndungata ciake na roho ũyũ wa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Thubu ona wĩ mwega to ũkĩhũmũkagwo ariũ na arĩ ithe witũ, ndũnyuagwo kubukubu, na niĩ mũmenye nĩ ndĩte capa ũmũthĩ ndugĩirwo tene nĩ mũtumia wakwa, ũguo mũtikegerekanie naniĩ. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nũ ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, rwĩkĩrwo TV-inĩ na rwĩkĩrwo online. Tuthikĩrĩrie rwĩmbo rũu wega nĩgetha twĩrathimirwo. Amen. Niĩ nĩ ndĩte gakima ndihana ta inyu. Ĩkĩra rwĩmbo Jose. Petro
mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai.